Riri mbura irathii na mbere na kuura bururi-ini, aria mari na ugwati munene wa mwaraho ni aria maikaraga cianda-ini cia njũĩ kana hakuhi na maria. Kaunti ya Nakuru ni imwe ya kaunti iria iri maria maingi, no riu matuikite ugwati kuri aria maikaraga hakuhi namo. Thirikari ya Nakuru ni irutĩire aria maikaraga hakuhi na maria ma Nakuru na Naivasha mũkaana na kumera mathame tondu maria maya ni maihuru na makouna na mbura ĩno no ĩgũthiĩ na mbere na kuura. Gavana Lee Kinyanjui athiĩte na mbere na kuga nĩ atũmĩte maabitha icigo ngũrani cia Nakuru nĩguo mathũrime kũrĩa kũrĩ na ũhotekeku wa mwaraho wa maĩ. Gavana arĩ na kĩbarũa makĩria thutha wa mbura ĩno gũtharario thii na ũkui gũkũ Nakuru thutha wa barabara ya Koinange kũgĩa na mĩatũka mĩnene ĩrĩa ĩrũgamĩtio thii. They have confirmed that we have several holes along this particular path, but they will need to do a serious assessment maybe from tomorrow so that they can tell us how to actually go ahead and fill this sinkhole and then actually make sure this problem actually does not recur again. Mwena wa pembe mbili nakuo muingĩ ũrĩ na guoya wa kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko thutha wa mwaraho wa maĩ gũtukana na maĩ ma gĩko na kũingĩra nyũmba-inĩ ciao. Na nĩ ngoretwo ngĩteta na ngĩarĩria thirikari na atongoria nĩgetha mathondeke njĩra njega ya kwaga kũrehe drainage ya maĩ kuma kũrĩa rũgongo London na Milimani. Maĩ macio mothe maroragio gũkũ. Ilikuwa kitu kama saa moja hapo, tulisikia nduru nje, tukaambiwa tunakufa, maji imeshaingia. Mimi mwenyewe nikaamka, sikuwa na kwa kukimbilia, lakini nikaona kitu ya maana naweza okoa tu ni mtoto. Nilikuwa na mtoto wa wiki 3. Na andũ aya mena kĩhoto gĩa gatiba ya gũikara environment njega, maĩ mega na kũndũ kwĩna health ĩrĩa yagĩrĩire. Thirikari ya Lee Kinyanjui ĩheanĩte namba ĩrĩa aikari mangĩhũra mangĩkorwo ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ mũiyũro wa maĩ ĩrĩ ta njĩra ya gũthemana na ikuũ. Ũgwati ũyũ wa mwaraho na matuĩka ũgũmĩire kaunti itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ kumana na mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kuura. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.